Osionie Nina Wajeli ndani ya Kidres Studio. Nawaeteiye muno Susi, ekujilira wendo wakukimenyaga, mutumia wene muthuri waku, ndereba ya lori gyacia thabari, ndereba ya lori gyacia thabari. Kanyaniga kwa Susi ndwe ithahithe, kanyaniga kwa Susi ndwe ithahithe, nono ndũrĩ wakwa niĩ ndikũĩ, nono ndũrĩ wakwa nĩ aku mwande. Bono ndikũĩ menyanaga nindakũririe kana nĩ ũrĩ mũthuri ũkĩnjĩraca, na nĩ kana kamwe tu gakairetu, tiga mwana ti mũruo na ti kĩronda, tiga mwana ti mũruo na ti kĩronda. Kanyaniga kwa Susi ndwe ithahithe, kanyaniga kwa Susi ndwe ithahithe, nono ndũrĩ wakwa niĩ ndikũĩ, nono ndũrĩ wakwa nĩ aku mwande. Maso wa mam ndũmwĩre aya nakugire welu na suka mwelu, okerigo mukugia kolire musemi, wendaga kũhũthĩra ihiga rĩmwe tu, koraga nyoni igĩrĩ ndokĩgwa tuothe, koraga nyoni igĩrĩ ndokĩgwa tuothe. Kanyaniga kwa Susi ndwe ithahithe, kanyaniga kwa Susi ndwe ithahithe, nono ndũrĩ wakwa niĩ ndikũĩ, nono ndũrĩ wakwa nĩ aku mwande. Kamau wa M-Pesa ageithĩria Daniel Ditch ena Esther Karanja na Karanja gũna ngakũrĩra tondũ nĩ njanũkĩte, ndarĩ na bata na niĩ wendaga mbeca, na nĩkĩo wahenagia ndũrĩ mũthuri, tondũ we ũhana tangi gũtangatanga, tondũ we ũhana tangi gũtangatanga. Kanyaniga kwa Susi ndwe ithahithe, kanyaniga kwa Susi ndwe ithahithe, nono ndũrĩ wakwa niĩ ndikũĩ, nono ndũrĩ wakwa nĩ aku mwande. Nawaeteiye muno Susi, ekũnyĩrĩra wendo wakũkĩmenyaga, nĩ mũtumia wene mũthuri waku, nĩ ndereba ya lori gyacia thabarĩ, nĩ ndereba ya lori gyacia thabarĩ. Kanyaniga kwa Susi ndwe ithahithe, kanyaniga kwa Susi ndwe ithahithe, nono ndũrĩ wakwa niĩ ndikũĩ, nono ndũrĩ wakwa nĩ aku mwande. Yeni bono wĩbange ani wa werũ ũrĩa Thĩka ithĩria Mose mũno ena Kate oka inaitwa Kamae Superstars. Kari sana.